Bwana ni changanye mwega na hindi ciothe tuĩ haha nĩ ũndũ wa nita na nita pole sana nĩ gũkuĩrwo nĩ mamu wanyu tũtingĩmenya ruo rwaku aĩpasonarĩ ndingĩmenya tondũndigĩrĩ rakuirĩrwo nĩ mũciari na menya rokũhe hinya na he mũciari waku kĩhurũko gĩtathiraga tuĩ haha gũkũnyitĩrĩra na kũrũgama nawe memorio ngwĩciria nĩ kũnyitĩrĩra ũcio ũkuĩrĩirwo nĩguo tũnyitĩrĩra Anita tũrakũcikĩria na nĩmekuongezea hapo kitu kidogo na Ngai akũhe hinya rũciũ nĩguo mũthenya wa mathiko nĩguo rũciũ nĩ mũthenya wa mathiko harĩa tũkahota gũtwara Anita tũkamũtwara na Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you so much. Karabu, thank you. Amba kũmũtuka handũ kũthiĩ mũcemanio. Thank you for your time. Ngai amũrathime mũno. Mheshimiwa Madai, Mheshimiwa Madai ni atuma mheshimiwa wale wake wa ngiri ikumi tumtikie mugondere karo hikeka na kendama ni atuma niongerera ni ararutite thati na niongerera ngiri ingi mirongo iri mugondere iyo sorry wena munene na rutire no ndu ngiri tuthiete kuigua kiugo kia Ngai nĩgetha tũcoke rĩu tuoye mbeca nĩgetha akorwo ndareka andũ acio angĩ othe makorwo maingĩra na gĩtĩo gĩkĩ nĩ kwenda tuna gĩtĩo tũkũmwĩhoya mwĩtĩkĩre tu tũkirĩrĩrie tũigue kiugo kĩa Ngai ĩtiguo ũndũ kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũũragia mũndũ muoyo na mũbea tũgũteithania wĩra ũyũ nawe immediately Pastor Julius aheana kiugo tuoye mũcumarĩ wa andũ aya ngwenda kũmũria tu ochema ndũrindĩte mũno gwĩtwo Ken Githae na wĩ mũndũ wa magegania mũno ũka ndũrio nĩ mwega nathĩ nĩ rwĩmbo rwega mũno rwĩmbo gũcuhũra na igũrũ tũrekeite kũrĩ na Ngai wee ũtatũ racugurũ oya guoko igũrũ wĩrĩ mwathani nĩ kĩ ũtatũ racugurũ rũcinĩ ũtukũ kambũri na tũkĩrĩ ũkuo Ngai witũ no mwega ũrĩithani na Ngai witũ na ũrathi Mwathani agocwo hĩndĩ ĩrĩa tuoka igongona-inĩ ta rĩrĩ tũkaga kũũmĩrĩria ũrĩa ũkuhĩrĩirwo na nĩkĩo twendaga tũgate piki rĩu ningĩ tũtigakĩoneke tarĩ ithuĩ akuĩre tondũ ona Mwathani agocwo ĩrakorwo ĩrĩ o thĩ ĩthia mũndũ ũcio ũngĩmũriganĩtio mwĩthondeka gĩthithi mũndũ wa Ngai nĩmwĩyũmbirie mũno mwĩyũmbie ũguo nginya karangu akamaka gakarigwo kwambiaha ndagwo gĩthaĩ nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ ndĩ mũrata wa Anita mũno na nĩ ndĩramũpromisĩte oira nĩ ngũkorwo gũkũ twacoka twagĩa na mũcemanio ũngĩ na Martin wa Janeti handũ wa kĩwĩra ndona ta ngũtĩra ningĩ watwarwo thaa igĩrĩ na nuthu ndahũra ngari mwaki ndona reke njũke Anita nyone na njikarange nake ũguo tondũ na niĩ ndandekagia mũndũ ũyũ ti wa kũrĩkio tondũ ndarekagia andũ ona arĩa maratuona online mũtũhe kĩndũ tondũ mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Anita ona hĩndĩ ĩngĩ twarĩ o haha nĩ tondũ wa baba wao na rĩu twĩ haha nĩ tondũ wa mamu wao no rĩrĩa ithuĩ twĩ na ũndũ inyuĩ mũrĩ aira Anita ndarekagia andũ koguo twĩrutanĩrie na twĩke o kaũndũ na tondũ ngũĩ ndigũkarĩ nĩ gũgũikĩtie mũcumarĩ wa ngiri ithano na no gwĩkĩrĩria tondũ nĩ ndagĩũka ndĩkĩrĩ mũndũ mwega wa Ngai ũrĩrairwo ĩrũmbana Thank you so much. Oka kabori. Daki koro imwe. Tumu hore rohiro. Ami ala kanja. Meta na kahi. Ije ka kahi. Na kaya nunga. Sawa kahi. Oka no kodua ke itamu. Ije tu kahi. Aliyo uliyo. Ije tu mui. Anu ya kake muka lipisa na ilie. Karibuni sana. Oka yoroha hajamos. Karayo wanoi. Thank you muno. Koi. Karibuni. Thank you mono karago. Mwathani arogocwo. Ugai wa mĩri njega. Wee mamu wanyu wĩ muoyo ugaga mĩri njega. Wee baba wanyu wĩ muoyo ugaga mĩri njega. Wee aciari aku matarĩho ugaga mĩri njega. Arakĩhotana ugaga mĩri njega. Baba wanyu matarĩho. Ndamũnyitagĩra kĩrĩba harĩa ribacaitĩ agũrĩti mũndũ kundi na kaga atĩ maĩ nĩ nĩguo
Nite tago kaburi kana Danieli. Na dikorogo ni muru ni andu mathukagiria rito. Ni muhonoku ni dikoraga Jesu ni mwana. Na mufia ria ndirari. Wa ukiaria ndiaria. Ili kioro ni gitahi. Na gitahi ni arabi. Na kani na ni sa. Ni amona. Waki waki ni na tarwe dina. Ya kani na ni amona. Kuna kwa lioro wa mwishi ya likido karagu na nkengwa. Na adetu sini tuwasi ya liti haa. Huku mikuwa raga liwale keitemwe. Aguru kui murata wafata. Na murata leo kikweta na wendo wama hata liyo higa. Na mamuanyu. Mamuanyu, na kitha yewe mbilo wa mauduma adirani. Mamuanyu mudu hitita wa higu wa daiho. Mudu ni atuka na yirome siria. Na tukuga tefafuwa nini mudu. Wanafafuwa nini mwega. No mamua mudu, hariwe ndo kendanga mudu na mudu. Mudanyo wale mamu hitu wa uru kile kitha hii. Fafuwa hitu na nini nile mwakata uwe teni yale na kuhikania. Nerajita. Na mshari wa mutumia agiti huu. Ona nini miakahika na nakahika. Nuyugu. Mshari wa mutumia agiti ahuvuke. Mshari wa muduri ati huu. Kamushika ukahaka na hau hau. Kutaki kono mwena uwe wakai. Na mshiali wa mutumia ageti huo. Mima dahika. Ona dukai kwa shushushu. Na hauja. Ani hali odogo kwela. Ruo wake kuruti huwa na giruo. Hali ya tumia mako nile giumirio. Ni ya tumia ati. Ategia na dayo kabuli kio ni kiune yobotika. Hemo tumia warakali le mono. Oki kia jila kabuli tika kuhenio. Iti viraga. Kio ni kio iti viraga. Nukana hei yoni mono. Yetoroka kigalileo na yoke katia. Na kijira aya maraku umiriria. Niku kuhenia maraku heni na hati mwuru mkwile nina. Na nima othe mehe nije tado wale mauga gati mutumia mwuna orago. Ni aniku kwilo raisi. Leo nwe na musi wanyo. Leo nwe na musi wanyo. Na kakiria kuhenia. Fatana uge na muendane. Kaurukare kule kia na kone gata. Ni tukole tutukia ni kuwa mono dhili wa industry lo ya umujia na umemerekia na ayumi na kama wanikile kauni la tida karagia mudo wetuwe dhae ni tuagirinu ni tuoraga mudo tuna mudo wetuwe mewe na uituka ni tuwa mwuraga na nao ya gato nina kutikili mudo ugele wa shugio teni alia wala gana tiga ni tu inangiruwe mudo wetuwe karagia. Kau usir lagi orang itu tidak kira doa. Tapi kau tidak kira yang tidak jadi doa kan itu. Hari itu aku muih lah. Terakhir tidur terlebih modu terbang yang kira ka. Takkan lagi siapa modu anak yang kira ka. Okorang view madani ku. Okorang berapa orang komen dia untuk order tu korang orang industri. Kalau okorang modu siapa industri. Onak borok dia kualia ni aku tumana atau memudu terlewa industri. Nika datu shabu niliye mwodo uchi. Ni halio dogu wa. Kutili mwodo tali mwode ya wake. We anika na fiyo. We shaba niya fiyo. Na kutili mwosyo tali dhina. Doka henyo ni mwodo. Karago. Kutili mwosyo tali dhina. Kutili mwosyo tali dhina wa wode. Nitu menya nilire ika shabu. Wona toka kumenya nilire adha isi. Uida wama. Wona yono uri njitu kiyo. Bebi tuwa mwona adhime. Na mwike maudu mea. Sante. Mwode ya luhiru wega. Nitaka kwa kiko ya ganyo. Karibu kwa kwenye kuteta kuhujia, jamas duga kwa lera kigoke akai. Na toto mwada kia kweta, na ni kweta kuka Anita. Anita, ukamake. Kana ukamake na mturaji wenga. Kumuti kamake na besa notu kujia kakuni. Notu kwezi. Takitari kia liye neoka, unwe moko linore ya mudogu muno. Ato mbide kia university nere kishara uyu. Korea Kimathi. Uyu etakuwa Dr. David Kieni Buru. Wewe dakitari ya mwukuli mwini. Na mwukuli mwini. Professor, mwukuli mwini. Mwukuli mwini mwini uyu. Uyu. Ahura ira adhimu wakajira. Nonsense. Mwukuli mwini kini. Mwukuli mwini kini. Mwukuli mwini mwini mwini. Tutike nao. Matuke mwini mwini mwini. Negara itu monopoli. Dengan kuhe orang dua ribu itu, piu, buka karu amu aura, buka karu.
don't know my boss who are Korean Nairobi outpatient gov. But I'm Grace Wangari Muduma. On agenda mo na woko Mrs. Levlen. This should be rogin. Thank you. Bwana sifiwe. Pole yega. Tika kukaro wa mwaura. Na tukete haka kumiri ya Anita Alex. Anita. Bago hito niya meyaka meiki. Ndai kwa woke ni umiri ya fafa ito wa kuwa. Nodo kehotele ku understand. Mworoni ya tila agerera. Todo mworoni tigwa na hiyo. Ore rai kwa thaisi. Ado ya matike hume ku understand. Noda kuhoira gaiwe umiri. Na kenya kuhe hiyo. Na todo juu neme wati kuo. Na juu kwenye neme wone kaka tarime muu family neyo. Menye itelile. Here mwe asia ni makuwa na. Kana makia hera. Woka vya naju kani rilo. Kana woka vya naju kano vini wa family. Kuhayaka ya muhe oro muwe. Kenya muhe oro muwe na mumiriki mwono. Mugia na thayo. Tuhi hamwe na mwono. Thank you. Thank you. Kanu kutimika na mito yuwa kuhusu. Grace. Wada ni yawosho. Wada ni yawosho lili. Dasho kahaha nakata siya my boss. Wakuri ya Nairobi outpatient gov. Mr. Wangari Muduma, karibu sana. Mrs. Merogi Dixon. Wangari Muduma, karibu sana majibu sana. No, she can't. I welcome. Good evening. Habari zenyu. Mbwana asifiwe. Amen. Jukuti haanyudu wakato siwa Anita. Anita ni mura atawako. Timia kami kinoni mini. The introducer Anita ni mudu ya ha. Mutuwa wakaria. Tumana ake mudenya. Damu ya dradi ya hadu. Mroda aku ya diki ya avu ukadoka hina. Mgeda waka mwiri ya mburi kiti. Tuke guire pole. We na family anyu. Ongu wadwa the maiga. Kipu uti mudu kiota ukugira. Nye mami ito waku nendeka kituka nini mwono. Wana digiota kuriri kanoni wake. Tuwalea nini na tuwale keda. Tuwastiramu ni mutu urile. Inatuimuka. Na family, adu ni maritu hana. Wito no haha, roaka. Na nini na amu wakaitari gadi. Lakini rakita uti ya share. But, umirili, we umirili. There's also another part adu matari niya. Grieving. Allow yourself to grieve. Wadika, lushu. After that, why were you calling up dinner? Why were you to Wabu Uga? One of the people over in the Namu to go, I will listen. To the only part, Yakuhi. Kaiwamu Aromo Radima, Boyana Hidariaga, near the Wakaraha, no Niko Waki, the Gritty Moon. Thank you so much. Nakana kake ni kagua mono na tulera nata rata kene tukashamani ya woko sandi ni kera tuko njitiri ni sandi no kera tuko njitiri wako horwe no horwe no egi haa iguru na kumuda ida tukatiri genta hii okitipule wona tuluo pastor Julius tamwana wako mugi marwa limite na karari nato akanyiti koro ugu eshukuru wakaruwara na karuwara na agati nkariu niyaji condition hiyo juru ya ati nmuru walu mono na tondo gutiri mundu ukora gweva ngete ate murimo ni uguka ora tukumuhaya na gete yomugoka muthenya wa Sunday afternoon tunyitirira muthuri uyo aga nyitirira ka murathi matukigenda kwa imwe na denya uzuri mother ni kya robo asho ye ji so we na mwete is well kuga tiri ito brother Julius and Pastor Frank na kuga tiri sho ge jisie na makanda mana mana mariko Anita na waombolezaji wote, bishops and pastors, ukuiro kitu kimwe last year, time like this, nigoda waombolezaga my sister, ulaibele yako atuali ndugu mnaitwa Rogers, na nenu zende ya dukada, close to me, ukuiro wako kuiro, Anita, utiigua na giru, kajakoho na gini, kajakoho ya dukuru wa manawe, nigu kwali, Anita na nana, my sister Tony can get it done. I got you. The 20th year of the week, you know, the number of it, the 20th year of the week,
and the rest of the members of the family. They approach Karago. The one I know, Reverend Harrison Maki, what I would do, he stood with me. Akihelai bimwe tukithika my sister tondu twainabius na maundu mangi maiki ona mama family itamenyaga meku na agiuka nginya muthenya wa mathiko mena mugunyi to my sister ari mushirika wa mugunyi na uguo noguo gukwira hata sasa watu wataongea mama yako wameondoka nitirira the rest of the members of the family na mwisho wakajia gatha nikumunyitirira mwana ucio wakwa watoguo maigua ndararĩ handu arĩ na issues ya allergies no athiĩ high school sigetuweka kendo kingi and nĩngereire karuo kanene nanĩnjũĩ ngai witũ nĩagũtuĩka wega nĩ thengiũi na Karago nĩtũkwendete nĩtũkũhoyagĩra na ndũgũthira niĩ ndĩ ũmwe andũ arĩa makũhoyagĩra ngai witũ wa gũtũũri amen. Thank you so much Pastor Frank ũke haha tũgeithie ambe ũtwĩkĩre Pastor Julius kĩgo kĩa Ngai Rugamai negro. Santi. Wa mbere, tutakwaria maũndũ maingĩ.